Atumia na aritũ 5,000 nĩ makuaga o mwaka bũrũri-inĩ makĩheo tũkenge, na nĩkĩo thirikari iratacũkia makinya ma kũnina ikuũ ici na njĩra ya kũrugũria kamĩtĩ ya mwanya ya kũrũmĩrĩra, gũthuthuria na gũthũrima atumia arĩa aritũ maraheo ciana thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ. Rĩu atumia arĩa othe maraheo ciana nĩ marimenyekaga kũhĩtũkĩra mũtambo wa kĩrĩu. From today, all activities are now going to be closely monitored through our digital superhighway system under the DHA. We are able, the system is able, even now, is able to track every maternal death. Thibitarĩ ciothe ciĩrĩtwo ikamenyithia thirikari kũhĩtũkĩra Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ igũrũ rĩa ikuũ cia atumia arĩa maraheo ciana na ciana iria ciakua igĩciarwo, nĩguo thirikari ĩhagĩke mĩbango ya kũrigĩrĩria ikuũ ici. Mandagĩtarĩ na atungati a arwaru arĩa maregenyũka wĩra-inĩ wao magĩteithia atumia kũheo ciana, nao nĩ mahetwo mũkana wa kũbutwo wĩra. If a consultant or a doctor will be accused, or a healthcare will be accused for the death of a mother of a child because of that healthcare worker negligence, we at the national level, the ministry, because of the politics at the counties, the governor cannot punish this and this, we have the powers to suspend, deregister that healthcare worker. Airĩtu a mĩaka mĩnini, arĩa aritũ na arĩa maraheo ngenge nao nĩ morĩtio mathiĩ thibitarĩ kũheo twana handũ ha kwĩhitha nĩguo mateithĩke. Thirikari ĩkiuga nĩ kũmateithĩrĩria. We have paid social health premiums for approximately 50,000 pregnant adolescents, enabling them to access free antenatal, delivery, postnatal and newborn care services. Duale augĩte thirikari nĩ ĩrathiĩ na mbere na kũrũnga mũbango wa SHA nĩguo teithĩrĩrie atumia arĩa marabatara ũteithio thibitarĩ-inĩ nene makĩheo ciana, mũno makĩria rĩrĩa marathamio. We are finalizing the rollout of strengthening SHA-supported ambulance referral system because no mother should die while being transferred from one facility to another facility. So the SHA referral ambulance system will be one of its kind. Duale athiĩte na mbere na kuga Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ kwanjia kambĩini ya mĩeri 3 kũrĩa maabitha a ministry ĩyo megũthiũrũrũka matũũra-inĩ matiganĩte gũtambia gĩthomo kĩa ũgima wa mwĩrĩ wa atumia aritũ na ngenge iria ciaciarwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.